Gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa Kenya mambagĩrĩria biacara ciao matarĩ na ũmenyo na mataro ma biacara iria marahingũra. Namba nene ĩrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũcũngagĩrĩria mũthia kũhingwo kwa biacara, ta ũrĩa ahũri a biacara kuma thoko-inĩ ya Steamerline kaunti ya Nakuru maratarĩria. Ujitolee tu alafu uamue, hiyo tu ndio kufunzwa. Unaweza funzwa na hujaamua yani utafanya biashara. Ya muhimu ni kuamua kama utafanya biashara. Iwe dogo, iwe kubwa, hata hao wenye kuna kubwa wanazianga pale chini. Ndio wanafikia hicho kiwango ya kuwa wamenawili. Kuna umuhimu wa kupatiwa mawaidha kabla apatiwe hiyo boda. Kabla apatiwe hiyo boda. He bata andũ mabundithio ũhoro wa gũsave nĩ ũndũ wa future. Tũtirutaga wĩra ũyũ nĩguo tũrĩ ũmũthĩ. Tũtirutaga wĩra ũyũ nĩguo tũrĩ ũmũthĩ. Tũrutaga nginya nĩ ũndũ wa aca nĩ anake aingĩ rĩ aya nini nĩ hĩndĩ marerera. Aingĩ ona manyitĩrĩirwo nĩ aciari ao. Rĩu matiũĩ ũhoro wa gũsave nĩ gwĩka atĩa. Mũndũ onaga mbia arainũka kwa mamu wao rĩu akarĩa ciothe. Biashara o yothe ũngĩrũgĩra rĩ ũtarĩ na ũmenyo nĩ gũkoragwo na chances yayo kwaga gũtherema na ihenya, na gũkorwo he arĩa mekaga bahati na makatherema. No wĩna ũmenyo ona mbeũ njĩthĩ nĩ ngũmĩũria ta thaa ici marĩkĩtie onokorwo nĩ form 4 ũguo marĩkĩtie kana nĩ ũrarĩkirie college kana wĩ holiday, no ũke ũpoke mabundithio maya ma bure nĩguo ũgĩthiĩ gwĩka biashara ndũgakorwo ũkĩrũgĩra na ũtarĩ na ũmenyo wa nĩ atĩa ũreka. Sijawahi fundishwa lakini ningependa kufundishwa. Changamoto saa zingine ni kabla uelezee customer aweze kuunderstand. Juu hawezi kukuunderstand kabla hujamuelezea umenunua hivi na hivi na ndio unamuuzia hivi. Sasa anakuwa mgumu kuelewa. Kuringana na Jacqueline Seliano ikurithagia gĩthirikari kĩa Work for Life augĩte nĩ harĩ bata mũndũ kwamba gwetha mataro kũrĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa biacara nĩguo gũtherema biacara-inĩ ciao. Bata wa gũbundithio maũndũ megiĩ biacara, mũndũ nĩ akoragwo na ũmenyo wa ũrĩa angĩhota gwĩka biacara na ahota kũtherema na ihenya mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtakoragwo abundithĩtio. Koguo Work for Life nĩ tũkoragwo na trainers arĩa makoragwo magereire training hau gabere, makahota gũtrain andũ a community yao nĩguo makahota gwĩka biacara ciao mena ũgĩ mũingĩ mũno na makahota gũtherema na ihenya. Amwe arĩa magunĩkĩte na mathomo maya ma biacara maugĩte nĩ monete ũgarũrũku mũnene mawĩra-inĩ mao. Sana inakufundisha kuwa na skill. Kwa saa zingine tumekuwa na biashara kama watu wa bodaboda, kama sahi mimi ni mwana boda. Saa zingine customer wako akibebwa na mwingine unamtukana, unamwambia hata asiairudi tena. Hii inatufundisha ya kwamba customer is always right. Anaweza bebwa na hiyo boda kwa sababu yako haina mwavuli, kwa sababu hawezi bebwa na yako haina mwavuli anyeshewa akufurahishe alafu akonjeke homa. Sasa inatutrain vile unaweza fanya pikipiki yako iwe na mwavuli, iwe inaoshwa na iwe clean na kuwapanguzia. Kama Jacinta alinifundisha nibebage kakitambaa, wakati mtu anakuja ninampanguzia kwa sababu saa zingine iko na vumbi. So imekuwa hivyo na imekuwa mzuri sana. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, Gĩtũka Hũra wa Waria.